methaĩte na wũira na riboti mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri na mĩbaka ya Senate. Anyiti itemi na ateteri a iboto cia ũmũndũ mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno magĩtemania mateta marĩa maiyũirwo nĩ ciũria cia gĩtũmi gĩa kũgiria ategi na mũingĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie iria rĩa Nakuru kũbeo rũtha rwa gũtega. The community told us that they'd gone ahead and had their resources together. They took the fish from Lake Nakuru National Park. They went to 3 different laboratories. They also took some fish from different other sources. They took to the same facility and they were all the same. If the county government is not able to, if you don't mind, if they have not been able, we want to see action. Ũndũ ũyũ ũgĩtindĩka kamĩtĩ ĩno ũgwĩtia ũthuthuria mwerũ wa kuonania kana thamaki cia iria rĩa Nakuru nĩ ciagĩrĩirwo kũrĩo. On the matter of whether the fish is fit for human consumption or not, is because of what people are consuming currently. And I hope Director KWS fishing has stopped, because that was a directive we gave the last time you appeared before us. Rũbonge rwa nyamũ rũrĩa rũrangagĩra iria rĩrĩ rũgĩtindĩkwo na ciũria cia ũrĩa riboti ya kuonania thamaki cia iria rĩa Nakuru nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ rwĩkorete rũkĩigĩrĩrwo makara kĩongo ta ũndũ wa kũgiria ategi a thamaki ĩndĩ nĩ nginya kũra kwa arĩa methĩgagĩrĩria gũtega iria-inĩ rĩu. The Kenya Human Rights Commission is making a presentation to the Senate committee, and they are basically creating allegations against the service that I am in charge of, and I have not been given an opportunity to read that report. This question of the fitness for consumption is so central to all the conversations we are having. I am willing to allow you to use my taxes to do another study in compliance with the directions of this Senate. The report I tabled was on the testing that we carried out in Lake Nakuru, and I gave my analysis results, and I believe you did guide that the next time we are coming, we are agreeing on a way forward as a multi-agency team. Vede ya dereti ĩno biũ, gavana wa Nakuru Susan Kĩka nĩ orĩtio gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno tarĩki 7 mweri-inĩ wa 7 nĩguo gũcokia ciũria cia kĩthiũrũrĩ kĩrĩa kĩthiũrũrũkĩirie ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Nakuru. Ngeribotera Inooro TV, ndĩmbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.